Ũguo na ithano cia tabarĩra ĩno ya kana ndereti ĩyo tũgũkorwo nayo na ndagĩtarĩ. Reke ndigũteanga mahinda, namba itũ ya SMS no ĩraruta wĩra nĩ 2488. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩ ndagĩtarĩ witũ ũrĩa twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ, ndagĩtarĩ Henry Mbũrũ. Ndagĩtarĩ, wĩ mwega? Mwega biũ. Ũhoro waku? Mwega biũ. Ĩĩ. Ũroneka wĩ njamba nini mũno ũrĩa ndagĩtarĩ, ona gũtuĩka nĩ ngĩkuonaga ũgĩũkĩte nginya kũrĩa mwena wa Mbũi wa Mũturi. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ. Yes, kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Nĩ kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ kũrĩa Mũiga, mwena wa Mwireri. Ĩĩ. Na Mũiga nĩ irĩti harĩa wakĩhĩtũka Caka? Ĩĩ, wahĩtũka Caka, ũthiĩte na njĩra ya gũthiĩ na Mũiga ya kũingĩra, ũingĩrĩire hau Brooks. Nginya gũthiĩ na Nyuki? Ĩĩ, nĩgetha ũthiĩ na Nyuki. Ũkoya njĩra. Bara ĩyo ĩrakwo, he bara ĩrakwo hau ya rami. Ĩĩ, bara ĩyo. Ĩĩ. Ĩĩ, hau hatingĩriga mũno, nĩ ngeragĩra bara ĩyo mũno. Ah, okay. Yes, kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mweri ũyũ nĩ mweri ũrĩa tugaga wa Cancer Awareness Month. Nĩguo. Na kũratika mĩrimũ ya cancer yothe, o cancer ĩrĩa ĩrĩ rĩ, ĩrarehwo nĩ kĩrĩa tũrarĩa na ũrĩa tũraikara. Nĩ ũgwĩtĩkania na ndeto ĩyo? Ĩĩ, nĩ ũhoro wa ma, nĩ gũkorwo kĩrĩa ũrarĩa rĩ, nĩ korwo kĩrĩ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, tondũ maita marĩa maingĩ nĩ marĩa mũndũ akoragwo akĩrĩa, na kĩrĩa ũrarĩa nĩ gĩkoragwo gĩkĩrora mũno ũkĩenda kũmenya kana nĩ kĩndũ kĩega ũrekĩra kanua kana ti kĩndũ kĩega. Rĩu andũ aingĩ matikoragwo na gĩthomo gĩkĩ gĩa kũmenya nĩkĩ ũrarĩa na kana nĩ kĩega na kana ti kĩega. Nĩkĩo gĩtũmĩte wone mĩrimũ ĩno tũrarĩrĩria ũhoro wayo, mũrimũ ta wa cancer, ĩ igũrũ mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau ma mĩrĩre na mĩikarĩre ĩtarĩ mĩega. Na reke ndĩũrie ũhoro wa kũrĩa wega, no nginya ũkorwo wĩna indo? Tondũ rĩu rĩ, mũndũ indo imwe kũgũra ciĩna goro. Nĩguo. Kũrĩa wega nĩ kuga atĩa? Kũrĩa wega nĩ ta gwĩka atĩa? Kũrĩa wega nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kuga kĩrĩa ũrekĩra kanua gaku rĩ, nĩ kĩndũ gĩgũteithia mwĩrĩ, nĩ kĩndũ gĩgwaka mwĩrĩ na ti kĩndũ gĩgwakũra mwĩrĩ. To nginya ũkorwo na indo nĩgetha ũrĩe wega. Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, andũ aingĩ tũroraga irio cia mwena ũmwe. Ũngĩthiĩ ta rĩu gũcera kũndũ kũingĩ rĩ, ũkoraga mũndũ ararĩa mũcere na rĩngĩ kĩndũ ta waru. No ũngĩkorwo na waru ici rĩ, onokorwo nacio nyingĩ gwaku rĩ, no wendie ũgũre mboco kana wendie, kana ona ũkorwo na tũmatharũ hau thutha. Nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno tugaga na tũthomithanagia, tũgĩthomithania hĩndĩ ĩyo, na tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ bata wa kuona atĩ ona ũtarĩ na indo rĩ, nĩ irio iria ũngĩona na iria ũngĩhota gwĩkũrĩria, onokorwo ũraikara taũni, ũgakorwo ũkĩĩkũrĩria makũnia-inĩ indo ta mboga kana nyeni. Na to nginya ũkorwo na mbeca nĩgetha ũkorwo ũgĩka atĩa, ũkĩrĩa wega. No nginya ũkorwo ũkĩrora indo ici ciothe rĩ, kana nĩ igũgũteithia. Ĩĩ. Na nderirwo nĩ mũtarani ũngĩ tũraria nake haha na njĩra, irio ici tũrarĩa ona ngorwo nĩ mboga, nditige gũciruga kana matharũ mau marĩo me methĩ. Ĩĩ, no ũngĩrĩa ningĩ me methĩ no ũkorwo ũtarorete kĩndũ gĩgwĩtwo hygiene kana ũtheru wamo rĩ, nĩ harĩ mĩrimũ ĩngĩũka. Nĩ tugaga na nĩ harĩ ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ wega wa kũrora indo ici ũrarĩa rĩ, nĩ wacithambia na nĩ waruga hanini, tondũ ningĩ waruga mũno rĩ, nĩ woraga nutrients ingĩ nyingĩ na nutrients ingĩgũteithia mũno na citeithagia mũndũ mũno, no andũ aingĩ nĩ maciũragaga makĩruga. Nĩ tũkauga hĩndĩ ĩyo ũraruga rĩ, nĩ wega kũruga ndagĩka nini, ndagĩka inyihĩire 10, na mwaki ũtarĩ mũingĩ, o kũrugaruga o hanini tu, nĩgetha indo ici ihote gũkorwo igũteithia. Tũrĩa tũboga tũrigarigagwo. Ĩĩ, o kũrigariga o hanini. Na rĩmwe nĩ wega mũndũ akarĩaga mboga ici wathambia wega rĩ, ũgacirĩaga o ũguo irĩ ũtanaruga mũno, nĩgetha ihote gũgũteithia, tondũ harĩ vitamin ikoragwo ho cikuaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aciĩkĩra mwaki-inĩ. Na nĩ tugaga nĩ cia bata mũno, nĩ iteithagĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria ta mũrimũ ũyũ tũragweta wa cancer mũno, tondũ rĩrĩa waciruga mũno rĩ, nĩ gũkua igũkua, na tũrenda igũteithie nĩgetha mĩrimũ yothe ĩhote gũkorwo ĩkweherera mwĩrĩ-inĩ waku. Haya, nĩ twaria ũhoro wa kuongerera ũritũ mwĩrĩ, kũritũha. Nĩguo. Mwĩrĩ ũritũhaga nĩ mũndũ kũrĩa mũno kana nĩ kwaga kũrĩa mũno? Nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno marehaga ũhoro wa gũkorwo kiro cia mũndũ gũkorwo ĩrĩ igũrũ. Twambe tuge atĩrĩrĩ, obesity rĩ, ĩno twagweta rĩ, nĩ kiro cia mũndũ igakorwo irĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa ibataire. Na mũno mũno tũroraga na ũraihu wa mũndũ. Harĩ ũraihu waku rĩ, nĩ harĩ kiro iria ũbataire gũkorwo wĩ nacio. Na ningĩ tũtakũrora ũndũ ũcio, nĩ tũroraga ũndũ ũngĩ harĩ andũ agima. Nĩ tũroraga atĩ haha njohera yaku rĩ, wĩna maguta. Maguta mau mangĩkorwo marĩ maingĩ mũno, nĩ matwĩraga wĩ ũgwati-inĩ mũno wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ mĩingĩ, na nĩ matuonagia atĩ wĩna mũrimũ ũyũ tweta wa obesity. Maguta mau nĩ matuonagia atĩrĩrĩ, harĩ mĩrimũ ĩno twĩtaga lifestyle, ka mĩrimũ ĩno yũkaga na nĩ ũndũ wa mĩikarĩre, nĩyo yũkaga rĩrĩa maguta mau makorwo nĩ maingĩ mũno harĩ handũ twĩtaga hip, haha hip-inĩ na haha njohero-inĩ. Nĩ twĩkaga ũngĩthiĩ thibitarĩ ũkore ndagĩtarĩ wa mĩrĩre rĩ, nĩ tũkoragwo tũkĩrorania, tũkarora hip yaku rĩ na waist yaku rĩ, maguta mau marĩ hau rĩ, nĩ maiganaine, maguta mau me igũrũ. Maguta mau mangĩkorwo igũrũ, nĩ haugaga atĩrĩrĩ, wĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno ya ngoro, mũrimũ ta mũrimũ wa cukari, mũrimũ ta wa kũhanyũka thakame. Na mũrimũ wa kũhanyũka thakame nĩ ũkaga na mũrimũ ũrĩa twĩtaga wa gũkua ciĩga kana gũkua mwena ũmwe, mũrimũ wa stroke, na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ ta rĩu ya gũkorwo atĩ ũkĩona mũrimũ wa arthritis no ũka thĩinĩ wa mwĩrĩ. mwĩrĩ waku. Na maguta maya mathimagwo na kĩ? Maguta maya nĩ no kĩrĩa ndagĩtarĩ rĩ, nĩ harĩ nyamũ tũthimaga nacio hana fiti. Fiti ĩno tũthimaga nayo ũguo, nĩ tũroraga, nĩyo tũhũthagĩra, ũkarora hip yaku ũrĩa ĩhana, tũkoya kurigicũka njohero ya mũndũ na hip ya mũndũ, tũgacoka tũgeka mathabu marĩ ho nĩgetha tũkamenya kana ũrĩ ũgwati-inĩ kana ndũrĩ ũgwati-inĩ. Ũrĩa kũringithania na ũrĩa na ũraihu waku? Ĩno tũtikũringithania na ũraihu, ĩno tũkũringithania na hip na waist. Ya ũraihu rĩ, ya ũraihu nĩyo tuoyaga mũno, na tuoyaga rĩrĩa nginya twĩna gũkũ nja, tondũ ndũrĩhota gũkorwo ũkĩoya nyamũ ĩno ĩngĩ. Ĩno ĩngĩ mũno mũno twĩkagĩra thibitarĩ-inĩ, ĩno twĩkagĩra na gũkũ nja. Rĩu tweka ĩno ya mbere rĩ, ĩno ya kuoya ũraihu waku na ũritũ waku rĩ, nĩyo tũcokaga tũgagũtũma ĩno ĩngĩ nĩgetha tũmenye kana ũrĩ ũgwati-inĩ kana ndũrĩ ũgwati-inĩ. Mũndũ atunguhaga nĩkĩ? Mũndũ atunguhaga nĩ maũndũ maingĩ. Wa mbere nĩ gũkorwo atĩ mĩrĩre ĩrĩa ararĩa ti mĩrĩre mĩega. Nĩ harĩ kĩrathi kĩa irio twĩtaga gĩa starch, kana irio ici ikoragwo irĩ cia white nyingĩ, nĩcio mbembe, mũtu, waru, ngano, icio ciothe. Icio ciothe nĩcio ũngĩrĩa kwa ũingĩ mũno na ikorwo irĩ nyingĩ thĩinĩ wa thani yaku, nĩ itũmaga ũritũ wa mũndũ ũkorwo ũkĩingĩha. Ũgakora ta rĩu rĩrĩa andũ arĩa me taũni rĩ, nĩ ũgakora nĩ marĩaga indo ici twĩtaga fast food, nĩcio chips hĩndĩ ciothe na ngũkũ, indo icio ciothe nĩ citũmaga ũritũ wa mũndũ ũkorwo ũkĩongerereka mũno. Na nĩ tugaga atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ harĩ wega gũkorwo ũkĩrora indo ici hinyu mũno rĩ, nĩ tũracieheria thĩinĩ wa mĩrĩ itũ, tũkarĩa indo ici itarĩ hinyu nĩgetha ũritũ ũcio wa mwĩrĩ wa mũndũ ndũgakorwo ũrĩ mũingĩ. Wa kerĩ nĩ harĩ ndawa ihũthagĩrwo cia family planning, nĩ itũmaga harĩ atumia aitũ makorwo makĩongerera ũritũ mũingĩ mũno. Ya gatatũ nĩ hatũmaga, nĩ ũkoraga atĩ thĩinĩ wa lineage ya mũndũ rĩ, kana thĩinĩ wa family ya mũndũ rĩ, andũ anyu makoragwo marĩ atungu. Wakora andũ acio makoragwo marĩ atungu rĩ, ũgakora nginya mwana na ciana ciao igũka atĩa, igũkorwo ciĩna ũritũ mũingĩ. Rĩu maũndũ mau mothe nĩ tugaga atĩrĩrĩ, nĩ wega ũngĩona nĩguo kũhana thĩinĩ wa family yaku, ũgathiĩ ũkona ndagĩtarĩ wa mĩrĩre nĩgetha tũkona ũrĩa tũgũtũra kiro icio tũcitoketie na thĩ itigakorwo irĩ nyingĩ. He tũmaũndũ ndaiguaga twĩgiĩ ũhoro wa kũrĩa, ũkaigua mũndũ agĩturwo nĩ kahaco. Nĩguo. Ũngĩ kwegetha. Nĩguo. Kwegetha kwanyu mũgwĩtaga atĩa? Hiccups? Ĩĩ, hiccups. Maũndũ ta macio mokanaga na kĩ? Nĩ kũrĩa ũru kana nĩ kũrĩa na ihenya kana nĩ kĩ? Rĩmwe nĩ hokaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ta rĩngĩ ũngĩhanyũka rĩ, ũngĩhanyũka ũgakorwo rĩngĩ kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩ maikũrũka, tondũ andũ aingĩ tũtiĩtĩkagĩra kũnyua maĩ. Andũ aingĩ ũkoraga ta rĩu maĩ rĩ, nĩ tũregaga mũno mũno kũnyua, mwĩrĩ waku ũgakorwo ndwĩna maĩ maiganu. Na nĩkĩo wonaga no nginya ũhurũke. Hĩndĩ ĩyo wahurũka rĩ, kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo oxygen gĩacokio thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, nĩrĩo ũkoraga mũndũ agĩtiga kũhũma kũu, na ũgakorwo mwĩrĩ waku na cells ciaku cia mwĩrĩ rĩ, nĩ ciakorwo ikĩheo nyamũ ĩyo, na ũgatiga kũigua maũndũ mau mothe. Na kwegetha warĩkia kũrĩa? Ĩĩ, kwegetha. Mũndũ agĩrĩire kũnyua maĩ after how long warĩa? Ũbataire gũikara ndagĩka ta 30 nĩgetha irio warĩa rĩ, nĩ kũrĩ ciambagio gũthĩo. Nĩgetha irio icio tũcihe kahinda cikorwo ikĩambia gũthĩo rĩ, nĩ tũbataire gũkorwo tũkĩ avoid kũnyua maĩ thutha wa kũrĩa, kana kĩndũ kĩngĩ tũkoragwo gĩkoragwo kĩrĩ kĩa ũgwati mũno na tũkoragwo tũkĩmenya, kũnyua cai thutha wa kũrĩa akoragwo na ũgwati mũingĩ mũno mũno mũno. Nĩguo andũ mendete, na especially Agĩkũyũ. Ĩĩ, nĩ Mũndũ twendete arĩa aigaga na ũkĩhe gacai. Ĩĩ. Ta rĩu ona andũ arĩa megũkaga marakũrĩa thaa ici, rĩngĩ amba arĩa acoke aiga na ũnjĩkĩre gacai hau. Nĩguo. Karũrũ macani. Nĩ hakoragwo na ũgwati ũkoragwo ho mũnene mũno, na ũgwati ũcio ũkoragwo ũrĩ wa rĩrĩ mũno mũno harĩ atumia aitũ. Harĩ kanyamũ getagwo iron. Iron nĩ kanyamũ gateithagĩrĩria mũno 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 thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo thakame. Nĩgetha thakame yaku ĩkorwo harĩa ĩbataire rĩ, iron no nginya ũkorwo ũkĩrĩa o mũthenya o mũthenya o mũthenya, tondũ ndĩigagwo ũguo kahinda kanene thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ. Koguo no nginya ũkorwo ũkĩrĩa irio ciĩna iron thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ. Rĩu ũkoraga atĩ hĩndĩ ĩrĩa wanyua cai, harĩ kĩndũ gĩ cai-inĩ, kĩ macani-inĩ kana kahũa-inĩ gĩgiragĩrĩria iron ĩyo ĩkorwo ĩkĩoywo thĩinĩ wa mwĩrĩ kĩ mwĩrĩ witũ. Koguo irio ici warĩa na kanyamũ gaka getagwo iron gatikoywo nĩ mwĩrĩ waku, tondũ gakinya mwĩrĩ waku nĩ kũnyitwo kanyitagwo nĩ indo icio irĩ macani-inĩ kana cai-inĩ. Rĩu nĩ tugaga atĩ nĩ wega ũkarora thutha wa kũrĩa no ikara ithaa igima, thutha wa kũnyua, thutha wa kũrĩa ũgaikara ithaa igima, Ũgacoka ũkanyua cai. Yes, nĩgetha ũkanyua cai. Haya, he mũndũ ũranjũria etagwo Mĩrĩmbũrũ, ũranjũria njoro twaria ndagĩtarĩ, hernia na weight ciũkanagĩra ha? Hernia na weight kana kuongerera ũritũ na hernia? Ĩĩ, ciũkanagĩra na rĩrĩ, hĩndĩ ĩno wa ũritũ waku waingĩha rĩ, mũno mũno mũndũ nĩ akoragwo akĩongerera kĩndũ gĩgwĩtwo maguta thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ. Maguta maya mokaga makaigwo kũrĩa ndingĩta unevenly, kana makaigwo matarĩ na mũbango wothe thĩinĩ wa Gũtirĩ mwĩrĩ. Handũ mwĩrĩ ũigaga ha kũiga maguta. Aca, nĩkĩo ũkoraga kũrĩ mũndũ mũtungu, kũrĩ mũndũ wagĩa na nda nene gũkũ waist-inĩ, mũndũ nĩ agĩa na maguta maingĩ mũno. Hĩndĩ ĩyo maguta maingĩha ũguo rĩ, nĩ makoragwo makĩĩgucia, na nĩkĩo wonaga mĩrimũ mĩingĩ. Nĩ gĩthomo kĩrĩho nĩ gathomo karĩho angĩenda gũtarĩrio nĩ gĩtarĩ wa mĩrĩre nĩgetha amũtarĩrie. No hĩndĩ ĩyo maguta maingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, na maingĩha rĩ, nĩ makoragwo makĩgucia, ũgakorwo ũkĩona rĩu mwĩrĩ maũgwati maingĩ mũno ta mau mahanye magĩkorwo magĩũka thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ĩĩ. Na haya, nĩ tũtarĩrie atĩrĩrĩ, tatarĩria ta Sara Ngũgĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, Nĩguo. Niĩ nyumĩte kũmatha igathĩro-inĩ, toria ndagĩtarĩ ũrĩa nĩkĩ ingĩrĩa nĩgetha ngũithie ũritũ wakwa, na ndĩna kiro 80 no ndanagĩtuti na kĩmenya ũraihu wake. No ngĩigua mũndũ akiuga, ngĩigua mũndũ nginya agĩtĩkĩra kuga we nĩ mũritũ rĩ, nĩaraigua we nginya mwĩrĩ mũndũ araigua mwĩrĩ nĩ mũritũ. Nĩguo. Ĩĩ. Tugaga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ bata, niĩ njĩraga mũndũ harĩ bata wa kwamba gũthiĩ kuona rĩgĩtarĩ wa mĩrĩre, nĩgetha wa mbere ũguo arauga rĩ, ũritũ wake wĩ igũrũ, twambe tũrore kĩndũ gĩgwĩtwo maguta makoragwo thakame-inĩ metagwo ma cholesterol. Maguta matakoragwo marĩ mega, maugaga mangĩkorwo marĩ igũrũ nĩ matũmaga mĩrimũ mĩingĩ yũke, mĩrimũ ta ya ngoro, kũhanyũka thakame, mĩrimũ ya cukari. Na mũrimũ wa cukari woka rĩ, ndũkorwo ũtigĩte mũrimũ wa kũhanyũka thakame haraihu. Nĩ tugaga atĩrĩrĩ, harĩ bata, no no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ harĩ bata wa kũrora irio ici hinyu. Ici hinyu nĩ ta mĩtu ĩno tũgũraga nduka-inĩ, ĩgakorwo ĩrĩ mĩhinyu mũno. Mũndũ arĩa wagĩthĩire tũta namba 9. Yes. Tondũ rĩrĩa warĩa rĩ, thĩinĩ wa mwĩrĩ waku mũtu ũcio wathiĩ rĩ, kana ngima rĩ, nĩ ikaraga kahinda karaihu mũno ĩgĩkambia gũthĩo nĩ mwĩrĩ. Noguo nĩguo twendaga ĩgaikara kahinda karaihu mũno ĩkĩoyagwo kahora kahora kahora. Hĩndĩ ĩno warĩa mũtu mũhinyu kana indo ici hinyu rĩ, a keki ici twendete rĩ, ũkoraga atĩ indo icio iroywo narua mũno, na mwĩrĩ wa mũndũ ndũkoragwo ũkĩenda hinya mũingĩ. Hinya ũcio ũkoragwo ũrĩ mũingĩ ũyũ warĩa ngima ĩno nene rĩ, ya mũtu mũhinyu rĩ, kana keki ĩno, kana mũgate rĩ, ũyũ wa white rĩ, ũkuoywo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, na hinya ũcio ũkorwo ũkĩigwo thĩinĩ wa mwĩrĩ, tondũ mwĩrĩ ndũrenda hinya ũyũ wothe, na hau nĩho wĩiti ũkagĩra. Koguo no ndĩmwĩre atĩrĩ, wa mbere arore nĩ arĩa mboga nyingĩ, na mboga nĩ cia mĩthemba yothe, either irĩ nyeni kana irĩ mboga. Akaroraga atĩ nĩ arĩa mboga nyingĩ. Na hĩndĩ ĩyo agĩkoma, mũndũ agĩkoma rĩ, nĩ tugaga harĩ bata wa kũnyihia thani ĩyo yaku, ĩkorwo ũkĩrĩa tene kĩndũ thinacara-inĩ, nĩgetha ũthiĩ ũgĩkoma kĩndũ thaa 3-inĩ. Ndũgakĩrĩe thaa 2 na ũcoke ũkome thaa 3, tondũ hinya ũcio ndũrenda hinya mũingĩ ũngĩkoma. Koguo nĩ thani ya hwaĩ-inĩ ĩgakorwo ĩrĩ nini, ũkarĩa breakfast nene. Tũbataire gũkorwo ũkĩrokera breakfast ta sapa ũguo, kũrĩa gĩthani kĩnene, ũkarĩa gĩthani kĩnene kĩroko tondũ nĩrĩo ũrĩthiĩ wĩra-inĩ thaa 7, thani nene. Hwaĩ-inĩ ũkarĩa gathani kanini na ĩgakorwo ĩrĩ mboga nyingĩ, na ũkaroraga atĩ cukari ũrĩa ũrekĩra irio ciaku rĩ, cai waku, I mean rĩ, nĩ gacukari kanini kana we ũtigane na cukari. Na tũkauga nĩ wega mũno kũroraga atĩ matunda ũrarĩa matunda manini, ti matunda maingĩ, tondũ matunda Tondũ marĩ ona cukari. Ĩĩ, matunda marĩ ona cukari, na nĩ cukari mũingĩ, na andũ aingĩ makĩrĩa mendete kũrĩa matunda maingĩ. Na kũrora atĩ maĩ nĩ arĩkia gũkorwo akĩnyua ngirathi 8 gũthiĩ ngirathi 10, na angĩkorwo harĩ ndawa ciothe aranyua rĩ, nĩ wega akanyua kuma ngirathi 10 cia maĩ. Maĩ nĩ magũteithia mũno, na maĩ marĩ bata mũno thĩinĩ wa Nĩ mwĩrĩ. Matũma mũndũ agũithagũithia ũritũ. Nĩguo. Angĩtũrore ciũria, toria ndagĩtarĩ, korwo kwĩrwo nyũngũ ĩna maĩ no ĩkorwo nĩ cancer, nĩ mĩrĩ ndĩ kũndũ gwĩtagwo Naikuru. Ĩĩ, thengio mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Nĩ harĩ bata wa kũrora atĩrĩrĩ, wa athiĩ ore nĩ rĩgĩtarĩ nĩgetha amũtarĩrie nĩ maĩ mũthemba ũrĩkũ, nĩ maĩ marĩkũ, na ekwo scan na icio ciothe. Ndũngĩhota kũmenya na kwĩrwo ũguo, no nginya ũrĩthiĩ thibitarĩ nĩgetha akorwo agĩtarĩrio nĩ rĩgĩtarĩ na ekwo test irĩ ho nyingĩ. Ĩĩ, haya, mũndũ angĩanjia kwegetha o mũthenya o arĩa rĩ, o mũthenya o mũthenya handũ-inĩ ha wiki rĩ, thĩna ũgĩkorwo arĩ kĩ kiumia kĩgima? Nĩ arore atĩ hĩndĩ ciothe nĩ akorwo akĩnyua maĩ, anyue maĩ ngirathi 8 gũthiĩ ngirathi 10, nĩ gũkorwo mwĩrĩ wake nĩ ũrenda oxygen na Tondũ hiccup ĩkoragwo ĩkiuga atĩa? Hiccup nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ oxygen ĩrĩa nindĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, na no nginya ũkorwo ũkĩnyua maĩ kwa ũingĩ. Na nĩ wega ũkorwo ũkĩmarehe na maĩ, na kũrora atĩ nĩ arĩa tũirio tũnini maita maingĩ. Ĩĩ. Koguo andũ meigagĩrĩra karatathi ka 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 ga kĩrĩa gakahaka mata akaigĩrĩra haha, na angĩ makanyita iniũrũ akahihia wega. Ti gĩtũmi gĩa kũnina hiccup? Tondũ rĩrĩa wahinga maniũrũ, mũndũ athamagia kanua ũkagucia rĩera rĩingĩ. Koguo nĩ rĩera rĩkoragwo rĩkĩendwo nĩ mwĩrĩ waku. Ĩĩ. Haya haya, mũndũ gwĩtwo njĩtagwo Njeri kuma Coast, nda yakwa ĩkoragwo ĩ nene, ingĩka atĩa ĩnyihanyihe, na ndaikara thĩ ngekĩra magũrũ magatura, njokeria tafadhali. Thengio nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Tũkĩambĩrĩria nĩ njugire atĩrĩrĩ, harĩ mogwati mokaga rĩrĩa rĩrĩa ũritũ waku wathiĩ mũno, na twauga magũrũ nĩ maturaga nĩ tondũ wa rĩrĩ, ũritũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩ mũingĩ gũkĩra ũrĩa magũrũ mangĩhota gũkorwo makĩnyita. Na nĩkĩo twauga nĩ wĩ harĩ bata wa gũthiĩ one rĩgĩtarĩ nĩgetha amũthondekere plan. Tũmĩtaga plan, akamũthondekera akamwĩra ũrĩrĩaga irio ici nĩ gũkorwo mwĩrĩ waku ũrenda ũũ, ũrĩkaga ũũ, ũrĩkaga exercise nĩgetha nginya atarĩrio exercise iria arĩkaga, na tũkarora kĩrĩa ararĩa harĩ kĩndũ ta mweri ũmwe kana mĩeri 2 nĩgetha rĩu akorwo akĩ lose weight kiro icio. Na twauga hĩndĩ ĩyo nda ya mũndũ ĩna maguta maingĩ rĩ, nĩ tugire ũrĩa kũrauga na ũrĩa abataire gũkorwo agĩka. Ndona nĩ ciũria ndĩrathoma hĩndĩ ũranjĩra rĩ no ndagũthikĩrĩria ũguo ũraiga. Na mũndũ andũ maroria atĩrĩrĩ, ũrĩa kũnyua indo ta turungi kwaga kũnyua iria nĩ thĩna, no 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 gũtũma mũndũ agũithie ũritũ? Aca, gũtingĩtũma ũgũithie ũritũ, tondũ iria rĩtirĩ maguta maingĩ. Na kĩrĩa tugaga ona kĩrĩa kĩa bata mũno rĩ, nĩ kũrora rĩrĩa wacamũkia iria rĩaku rĩ, nĩ waruta kĩrimũ. Kĩrimũ nĩkĩo kĩrĩ maguta. Warĩkia kũruta maguta mau rĩ, rĩrĩ rĩngĩ nĩ iria na rĩtirĩ maguta. Koguo iria pasteurized nĩ rĩ rĩega mũno. Ĩĩ, rĩrĩ rĩtarĩ maguta, homogenized. Haya, mũndũ ũngĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, njĩtagwo Saimo wa Mathari, ũrĩa mũtaaramu, biribiri nĩ ĩteithagia mwĩrĩ na kũgũithia ũritũ? Mũndũ no mũndũ kiro kiro nĩ igũaga, tondũ njiguaga andũ maiga njĩkĩrĩa kanyama ĩ na ũkĩnjĩkĩrĩa kachumbari kena biribiri nyingĩ. Ĩĩ, nĩ ĩteithagĩrĩria hanini, no bata wa biribiri mũno rĩ, harĩa ndingĩkwĩra ĩteithagĩrĩria mũno rĩ, nĩ kũgirĩrĩria mĩrimũ ya cancer. Biribiri? Ĩĩ, biribiri, tondũ nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo vitamin E na tũmĩtaga antioxidant, na ĩteithagĩrĩria mũno mũno kũgirĩrĩria mĩrimũ ya cancer, na nĩ ĩrĩ vitamin C, na icio nĩcio ikoragwo irĩ cia bata mũno kũgirĩrĩria mĩrimũ yothe. Koguo nĩ tugaga ũngĩhota gũkorwo nĩ ũkũrĩa biribiri na nyeni rĩ, tondũ ĩrĩ kĩrathi kĩmwe rĩ, irĩ bata mũno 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 mũno. Ndũrũ kana rĩu o yothe? Nginya hoho? Ĩĩ, ona nginya hoho. Ĩĩ, kĩrathi o kĩu. Ĩĩ. Haya, I'm using family planning and that is making me add weight. Ingĩka atĩa nĩgetha reduce? Angĩkorwo nĩyo rĩ, nĩ harĩ bata athiĩ one rĩgĩtarĩ wake wa ũhoro wa kũbanga ũciari. Ĩĩ, nĩgetha akorwo akĩmũteithĩrĩria mũno mone nĩ atĩa mangĩka. Rĩu ũcio nĩ rĩgĩtarĩ ũngĩmũteithia, tondũ rĩu ĩno ti mĩrĩre, nĩ weight ĩrokana na ndawa icio. Ĩĩ, arĩa marĩa tũrakĩrora ũhoro wa mĩrĩre mĩega na ũritũ na kĩrĩ, arĩa marĩa tũmahiga. Ask Henry, nasikianga kukula mawe sana, thĩna nĩ kĩ? Thĩna nĩ ũkorwo atĩrĩ, nĩ tugaga harĩ maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ harĩ ta kaũndũ getagwo paika, tũgetaga paika thĩinĩ wa thibitarĩ. Kau nĩ gũkorwo mũndũ akĩigua nĩ akũrĩa mahiga hĩndĩ ciothe, na ndĩkoragwo ĩrĩ njega. Paika. Paika. Ĩĩ, kana gũkorwo rĩngĩ thakame yake rĩ ti njiganĩru. Nĩ ya mbere nĩ akwenda ũthiĩ ũrene rĩgĩtarĩ na arorerwo kana thakame yake nĩ njega, nĩ harĩ ĩ harĩa ĩbataire gũkorwo ĩrĩ, iron yake nĩ njega. Wa kerĩ athiĩ one rĩgĩtarĩ wa mĩrĩre nĩgetha amũtarĩrie ũrĩa agwĩka atige. Gĩtũmi nĩ tondũ wa rĩrĩ, mahiga maya tũrĩaga rĩ, me ũgwati mũingĩ mũno, tondũ kũrĩa menjagwo rĩ, noko kũrĩ ndawa cianahũrwo, na ndawa ici igakorwo mahiga-inĩ. Rĩu ũgakorwo mahiga maya ũrarĩa rĩ, ũroya ndawa ĩyo ũgekĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, na ũkoragwo na ũgwati mũnene mũno thutha wa kahinda karaihu. Rĩu ũgakora mĩrĩ itũ nĩ wanyitwo nĩ mũrimũ thutha wa kahinda we, tondũ mahiga, tondũ kĩu ararĩa, kĩu araruta mahiga-inĩ rĩ, gĩgũthiĩ kĩingĩhĩte na gĩtikũrutwo gũkorwo kĩrutwo thĩinĩ wa mwĩrĩ. He ũngĩ rĩu ĩ, niĩ ndiramenya ruo rũkũmũteithia na weraiga atĩrĩrĩ, ta njũrĩria ndagĩtarĩ, niĩ ndĩ nyina wa twana twĩrĩ na nĩ ngoretwo ngĩte ũritũ mũno, na rĩu ndĩna kiro 50. Rĩu nĩ kũrĩa njagĩrĩire kũrĩa nĩgetha nyongerere ũritũ? Ĩĩ, nĩ kũrĩa wega na athiĩ arorerwo nĩ kĩ kĩratũma weight yake ĩkorwo ĩgĩikũrũka thĩ, tondũ ti ũndũ wa kawaida ũkorwo atĩ mwĩrĩ atĩ nĩ ũrate ũritũ ũritũ o hĩndĩ o hĩndĩ o hĩndĩ o hĩndĩ. No nginya gwĩkorwo kũrĩ kĩndũ, but thutha kuma hĩndĩ ĩno nginya hĩndĩ ĩyo arĩthiĩ rĩ, nĩ harĩ bata mũno wa kũrora mĩrĩre yake, tondũ tugaga irio ikorwo igayanĩtio na irathi ithathatũ. Harĩ kĩrathi gĩa kũhe mwĩrĩ hinya, kĩu tũgwetire. Nĩ harĩ kĩrathi gĩngĩ gĩtagwo gĩa proteins, gĩa gwaka mwĩrĩ, na nĩcio mboco, ndengũ, kamanda, icio ciothe na iria. Nĩ harĩ kĩrathi kĩngĩ gĩa maguta. Maguta tugaga nĩ harĩ bata wa kũhũthĩra maguta marĩa ma gũitĩka, ti maguta marĩa momũ, tondũ nĩ mateithagĩrĩria mũno na nĩ makoragwo matarĩ na cholesterol. Okorwo nĩ kanyama, mũndũ akarĩa kanyama gatarĩ na maguta maingĩ, na nyeni akarĩa kwa ũingĩ, na maĩ nĩ tũkũgwetete ũhoro wamo. Angĩrora irathi kĩrathi kĩu ũguo ndamũgwete na tũmatunda tũnini o mũthenya o mũthenya, akarora atĩ nĩ arĩa matunda mĩthemba ĩrĩ rĩ, nĩ kũmũteithia mũno. Koguo na njĩra nguhĩ rĩu ũhoro wa mĩrĩre nĩ kũtukania wega, na ũgakorwo rĩu wĩna indo iria ũrabanga kũrĩa, na ũgakorwo ũkĩmenya indo iria ũrarĩa nĩ cia gũteithia mwĩrĩ. Ĩĩ, nĩguo. Koguo indo ici mũno, indo ici hinyi, tondũ nĩcio andũ mendete mũno. Ndĩrameta he andũ maigaga mena sweet tooth. Mũndũ ta kĩndũ ta sweet tooth angĩmĩnina atĩa? Icio ciũkaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ, kĩndũ gĩtagwo starch nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩhana addictive, gĩkoragwo kĩhana gacohi ũguo, mũndũ aigua atĩ no nginya Gĩkongererwo na kĩigwo handũ hega ta gakeki, ta rĩu tũkeki ũkaigĩrwo handũ hega harĩa ũrainũka woka na wĩ mũhũtu. Ĩĩ, nĩ kona addiction, ũkaigua hĩndĩ ciothe ũrenda o kũrĩa kĩndũ. Kĩrĩa tugaga kĩa bata mũno thĩinĩ wa mĩrĩre nĩ kĩndũ gĩtagwo discipline. Nĩgetha ũkaroraga atĩ wauga ndikũrĩa ĩno ndikũrĩa. Ũkoraga ta rĩu rĩngĩ mũndũ arĩ ngari-inĩ ũgĩthiĩ handũ rĩ, ciana citũ nyingĩ tũragũrĩra indo ici twĩta starch. Atĩ nĩ tũmatu nĩ handũ ha kũgũrĩra mwana matunda ũramũgũrĩra keki. Nĩ tugaga he bata wa kũgĩa na discipline na tũkorwo tũgĩtiga maũndũ mau nĩgetha tũkorwo tũkĩnyihia nĩgetha ũnyinyi witũ wa ũritũ ũkorwo ũgĩikũrũka. Na hihi no nyende tarĩrie andũ kwĩ andũ ta rĩu kwĩ andũ maigaga atĩ nĩ mara diet. Kũ diet nĩ njĩra ya gũtũma mũndũ ate weight? Aca. Kuona kũrehaga mĩrimũ mĩingĩ gũkĩra ũrĩa gũngĩkorwo gũgĩteithia thĩinĩ wa mĩrĩre. Ndĩra mũndũ ndũkĩrũme kanyama ĩhĩ nĩ ndĩra diet. Tondũ hĩndĩ ĩyo warega kũrĩa rĩ, kĩrĩa mwĩrĩ waku ũgwĩka rĩ, ũthiaga hĩndĩ ĩyo rĩrĩa no nginya ũigananie na hĩndĩ ĩno. Ũkaiguaga hĩndĩ ciothe no kũrĩa ũrenda kũrĩa no kũrĩa hĩndĩ ciothe. Na nĩ tugaga he bata wa kũgĩa na discipline, ũkaroraga atĩ hĩndĩ ciothe nĩ ũrarĩa. Thĩinĩ wa mĩrĩre tugaga atĩrĩrĩ, twĩ ta marĩgĩtarĩ ma mĩrĩre, nĩ harĩ bata wa kũrora atĩ hĩndĩ ciothe nĩ ũrarĩa. Na nĩkĩo tugaga mũndũ nĩ abataire gũkorwo agĩtarĩrio kĩrĩa ararĩa, ti kwagaga kũrĩa hĩndĩ ĩmwe, tondũ ũcio wĩna ũgwati mũingĩ mũno wa kũgĩa na mĩrimũ mĩingĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩteithia thĩinĩ wa mĩrĩre. Maigĩrĩria nĩ kũ diet. Arabu nĩ njokete kuona kamũtindo kangĩ, andũ macokete gũkua maĩ ma lemon, gũkua maĩ na ndimũ, akamekĩra gacuba-inĩ ga plastic agatinda namo the whole day. Hau hatirĩ gathĩna mũno tondũ lemon rĩ nĩ ĩkoragwo na vitamin C, na nĩtũkũgwetera tũkauga vitamin C nĩ ĩteithagĩrĩria mũndũ thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ mũno. No nĩ harĩ bata wa gũcenjagia maĩ tondũ ũkoraga mũndũ nĩ agĩtinda na maĩ mũthenya mũgima, na ũgakora rĩngĩ mũndũ ekĩrire maĩ mahiũ mũno. Vitamin C ĩno nĩ ĩkuaga nĩ maĩ mahiũ, na nĩkĩo ona rĩrĩa wĩna homa rĩ, ũngĩnyua maĩ ma ndimũ rĩ, homa no gũthira ĩthiraga. Na ĩthiraga nĩkĩ? Ĩthiraga tondũ wa vitamin C. Vitamin C ĩteithagĩrĩria mũndũ thĩinĩ wa kũgirĩrĩria mĩrimũ na kũhota kũhũra mũrimũ mũno mũno. Hĩndĩ ĩyo wĩna homa ũngĩnyua vitamin C no gũthira ĩthiraga. Na rĩu rĩ, ndĩgũragwo nĩ maĩ mahiũ, ndimũ ĩno si ĩno ndĩgũkua nĩ maĩ mahiũ? Nĩ gũkua nĩ ũndũ wa maĩ mahiũ. Nĩ ĩkuaga nĩ ũndũ wa kĩndũ tũgwĩta heat. Sawa sawa. Kamau nĩ wagĩthikĩrĩria? Nĩ ndathikĩrĩria ũhoro. Na ndagĩtarĩ nĩ angenie. Ndagĩtarĩ. Kwega biũ. Na njĩra nguhĩ mũno rĩ, na twĩtĩkĩrio haha ũtwĩre rĩ, kĩrĩa ndiciendete ndicihũthĩraga mũno, njohi na nyama. Ũrĩa ciĩkaga kwĩ mwĩrĩ. Kĩndũ gĩgwĩtwo gacohi rĩ, gatikoragwo karĩ kega mũno, na nĩkĩo tugaga hĩndĩ ciothe tũtigiragia njohi ta ndagĩtarĩ wa mĩrĩre. Tugaga nĩ harĩ bata wa kĩndũ twĩtaga moderation, kwa kũnyua na discipline, kũnyua ĩtarĩ nyingĩ. Na nĩ harĩ bata ona hĩndĩ ciothe ũgĩkĩnyua gacohi ũgakorwo ũkĩrĩte ũgakĩhũna. Na tugaga mũno mũno atĩ njohi ũkanyua cuba cigana? Cuba o igĩrĩ harĩ mũtumia kana mũthuri. Ũgakorwo no nginya ũrĩka atĩa? Ũrĩkĩnyua nĩgetha tondũ yathiĩ yongerereka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kana wanyua nyingĩ rĩ, ĩthiĩ ĩgathũkia liver ya mũndũ. Nĩ maragũra ta tũnana wa mũthenya. Ĩrĩa coka ĩkoragwo na ũgwati mũno hĩndĩ ĩrĩa wanyua, tondũ nĩkĩo mũndũ aiguaga ũrugarĩ. Tondũ ini rĩaku rĩ, nĩ warĩhe wĩra mũingĩ mũno na wĩra mũritũ, ĩgakorwo ĩkĩritũhĩrwo mũno nĩ ũhoro ũcio. Hakwaramia mwĩrĩ. Tondũ njohi nayo rĩ, njohi nĩ ĩtũmaga mũndũ ongerere kiro mũno, tondũ ĩ hinya mũingĩ gũkĩra nginya kĩndũ gĩkĩ twĩtire starch. Na wanyua rĩ, tugire mwĩrĩ wa mũndũ wendaga o kahinya kanini. Hinya ũcio ũngĩ ũtarendekana tũkũruta harĩ indo ici ingĩ ciothe, nĩ kũigua ũigagwo ũhana ta maguta thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Na nĩkĩo onaga mũndũ akĩongerera mũndũ Rĩrĩ njohi ya mũcuba. Ya manyuaga makari makaiga atĩ mau matũmaga nginya mũndũ ongagĩrĩra atĩ whisky, gin, brandy icio. Ciothe irĩ ũndũ ũmwe, tondũ nĩ alcohol content. Alcohol nĩyo ĩkoragwo njohi-inĩ na nĩyo ĩkoragwo na hinya ũyũ. Na ĩgatũma ini rĩkorwo na wĩra mũingĩ mũno wa kũruta na higo. Ĩkarehe hinya mũingĩ, ĩgatũma ini rĩgĩe na hinya na kĩruta wĩra mũingĩ mũno ũtarĩ mwega. Ũkona thutha wa kahinda karaihu rĩ, ini rĩrĩ nĩ rĩkaremwo nĩ wĩra, tondũ ĩrutaga wĩra mũritũ hĩndĩ ciothe wa gũtinda rĩgĩthĩa njohi ĩno. Wakorwo rĩu nĩ mũndũ nĩ akinyire nĩ agĩa na mogwati mangĩ mũno. Njĩrĩre ta Kamau ĩnyuagwo yake. Ĩnyuagwo yake. Nĩ ona ũndũ ũrĩa wamakia rĩ, ĩ na ndaigua nginya nderithimũka. Kaĩ wĩ makari. Mbere ya Inooro TV ndio tũgũtiria tabarĩra itũ ya Inooro rũcinĩ nĩgetha tũgĩtigĩre andũ a Kĩmũrĩ makĩoe usukani. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, tũgacemania mũthenya wa rũciũ Ngai enda. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Thengiũ mũno kwĩ ndagĩtarĩ Mbũrũ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV.